Kunyitio geni ringi mwiroreri wa ceceni ya Inooro TV ni ikerekaria muthia aria dereti itu iria turakingira mohoro-ini maitu na mugeni witu muthenya wa umuthi etagwo Ven Nicholas Kahio na ni arikitie kuingira nigetha tukorwo tukirora riri ciana cihingite thukuru na tukiaria uhoro wa ciana turaria kuma uria munini nginya aria mekuria university to no mwana waku kindu gitagwo peer pressure migendere yake maundu na mikire uria arakofania na mau mothe tukorwo tukiteithiririo gutaukwo makiria ni Nicholas gunyitio geni thiini wa studio cia Inooro na ukihuthira kamera ino ni tuguthio na ihenya twambe twambiririe kiugo giki peer pressure ni kuga atio kigeithagia mwiroreri ni wega muno ikua ni tondu wa kuhe kanya gaka gaguka kwaraniria na listen together hamwe na mwiroreri na muthikiriria wakwa na ningwenda kugeithia mwiroreri wakwa wala hothe ari na andu amwe twatinda nao muthi atira graduations ni wikimera giki ni kia graduations na ningwemera congratulations all the yes tutana tako this topic kiuria kiwambia nakio kia peer influence ni ciugo igiri na pia ni kuga ni andu makuhaniririe ki miaka andu makuhaniririe gi status andu makuhaniririe ginya mwiciririe na mwikira wa maundu na koguo ni kuga atiriri when they are influencing each other matirathie beyond age yao koguo we ukigeria ku intervene kana kuingira haria mari marona uko na ushaba kwa sababu they are comfortable with a certain way of doing things eo igakwira atia thino wa muturire ikua you are some toto taru no uguo we wikarite uguo we some toto ya kuria guothe ogereire muturire-ini he tundu kofetie tugakurunga he tundu kofetie tugakugonyora he mwaririo kofetie no tiguo we in fact mundu ngagikora no akwira atiriri uraria ta baba wanyu uraria ta tata wanyu uraria ta president wanyu uraria ta tondu you are influenced in one way or the other by the environment kana andu aria wakura kwio tukithina mbere tareke gucokia thutha hanini yes to riria wakorwo kiuga uhoro wa peer na influence ni ciugo igiri yes na pia wakorwo kiuga ni marika maria maratwarana yes peer pressure to ya ciana ici ci thukuru naki andu agima ni mari peer pressure tiga andu agima ginya nyamu niguo musamugaga mwana wa ngari akunyaga otani arakunya ta ngari niki to nionire ona andu agima ona one mari peer influence na nikio no thiokere ginya mundu mugima witura uko wahanie ginya kameme gaitura to no the influential so much influential agathiuruka githia kitangathagira andu kuhanikire guthiire na no akore andu agima ni mamurumirira koguo we tubitwo na indo igiri imwe ni gitumikira giatumire ubwo namba 2 ni karia no mwiri uyu ni karia ya gitumikira giatumire ubwo cio ni indo igiri na gitumi kiu ni unique no karia no divert gitumi kiu kugera gwi kuria ragerera kiria rona kiria raigua na aria maraikarania nayo koguo everybody is a candidate wa peer influence peer influence nikio weheria ritwa riri peer pressure yes nikio ndeheria pressure to ndenda kurehe influence ni ku influential ora influential na when you are influenced you are impacted hena impact iroka mwishire-ini waku hena impact iroka thino wa actions ciaku hena impact iroka thino wa muturire waku mwikirira wa nguo mwaririo waku mwenjera wa njuiri muikarire hena impact iramikwo and that impact ni roka ikoiga who you will become yes ni wega njuri atiriri to ngirio muthomi
ndarora ria turakiaria horo wa peer pressure na ni wakiuga ni peer influence hena ringi mithemba etatu hena direct hena indirect na hena self utiganu wa ici niki na cihutagia mundu uyu na njira ihana atia ona tutanoka kuri icio ithatu ri nwago ni kumenya atiriri tondu andu aingi matakuraga topic a peer influence as it is only negative. It is both positive and negative. You can be influenced positively to develop your social skills. You can be develop the way of doing things. Nuduona na weririria na wenda kohana taguo. Na nikyo ngugweteire ikuwa ngiambiriria atiriri. Tari wona wonaga ngihunjia kana ngiaria. No ko ndi kahi kanini he mutungatiri ndonire humbago waragio athiago ahoyago then develop. So that is positive according to the purpose in me. Kana kiria Ngai anyumbeire hingie. Koguo kiria Ngai anyumbeire hingie no ki impact wo kana ki influence wo ni mundu ungi positively gikure. Ki influence wo ni mundu ungi negatively ki retrogress. So it is two way. And when it is retrogressing, you have taken it directly. So you want to attack it and do it directly. When it is indirectly, it is coming through an environment that you are staying in. Korea uikarita adware ora shera nao adora thoma nao adwara mwika tundu nao hamwe in that environment. No riri ikua kaundu kau gatiago ni gukorwo gagituma o divert from the source and from the right purpose in your life. Tondu kindu kimwe kirite andu ethi ni gukuo ni maundu maka influence ni maundu maria matege maine na gitumi kiria gigutumita mature ethi magacenjania destiny ciao. Ugakoraga mundu ni athire campus ni aguthiaga oime na first class ona halfway nyaga kurikia tondu wa influence akora andu angi makureretwo nere symptoms adi tungimenya urore wone mundu ni ambiti gucenjio menye hena mundu ra mo influence akambia gugikofia mitugo eno tondu tarutha ici ciana ikiri mucie ni hari kaundu ungirora muciari ugu arore amenye uyu hena kaundu ambitie gukofia. Science re negative side it leads to risky behaviors. And these risky behaviors, together with the stress, no kona mundu ni ade gucenjia tumikire twa maundu tumigendere ninya ndire language yo mwikireta hu poster ini migendere acenjia mugendere o rimwe gukira ni arokiraga agathie to core business riu arokira akeremereria ringi TV ini akeremereria tu maundu ini tarenda laziness no ima active. Already that change nera kwira hena symptom ya kaundu ka influence te mwana waku. Ni arari hard working all of a sudden ni a drop grade within no time. Iyo ni sign na symptom ya gukwira mwana waku ni influenced either positively or negatively. No kumenya ni negative atia agikorwo ni ko drop ala drop kiria akutumito ahingie thini wa hindi yo aratura no uga wega na nyambe njoke hau ago horo wa laziness ona tani tukeheriri kuwa ginya behavior wakora mwana uyu araria rude na arari mwega mbere atanathie cukuru ndararagia rude no oka ambia gukwariria rude ona no areme umwiragire mai age kugira no mwire thoma akwire githomo giti na bata ngona ni kia CBE rukura twikire o mundu ena pathway yake. Iyo ni sign ya gukwira mwana ucio ni influenced. Leke ngorie kiuria kiu ni wari ohoro ringi wa rudeness. Yes. Wari ohoro wa laziness. Yes. Hihi micie ni kuri micie ni miritu na micie ndihanaine. Mwana no akorwo maundu maya areka ringi ni depression yenayo. No ithu turauga laziness ino yumanite na influence no ni maundu maria arona hihi makihanika muci makoro nimo maramutwariri gwika maundu maya. That's why we uthiurukeirie mwana uyu ni ukwendo umukuhiririe na mugie na kindu tureka open communication.
build an open communication. Talk calmly. Tiga guthioguthũkĩire mwana ũcio. Enda kwenjera that sign, the source. Now wamenya the source, tiga na mwana, go to the source. If it is school, thiĩ mwarimu, mũlison together. Akwĩra atĩrĩrĩ, mwana ũyũ behavior nori ĩrambĩrĩirie ha. Nĩ ũmĩ notice ite. Na nĩ kũrĩ arimũ amwe mahana aciari mena mũrigo wa kũmenya mwana gĩcenjia a behavior. Akamenya ũyũ nĩ influence na akamenya kĩrathi-inĩ kĩu rĩ kana cukuru-inĩ ũcio rĩ kwĩna andũ mahana atĩa maigana atĩa a mũtugo ũcio. Koguo nĩ akũhota kũmenya agerete kona ĩno aka-influence nĩ andũ a kũnyua bangi. Akagera kona ĩno aka-influence nĩ andũ a kwaria ũru. Akagera kona ĩno aka-influence nĩ andũ a sexual immorality. But you must not stop. But have an open communication which should be calm. Cha ukoma mwana wa mukoma agukirira thiini athia akihipaga that influence na uria aramihip niguo ku result to depression. Nĩ kũrĩ andũ agima mũthenya wa mũthĩ turona mĩtugo ĩrĩa mareka kana maũndũ marĩa tureka maumanire na peer pressure ta menyekire hau gatene. They are there. No nĩngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ kuwa ti waingĩ. Na rĩmwe shaitani nĩendaga tũthikĩrĩrie society maũndũ marĩa moru marekĩka ta marekwo nĩ mũndũ wothe, which is not true. Ono gĩthĩ no wa cukuru set up ũria principal kana mwarimũ mũnene kakurubu kadũ arĩa mareka ũru kana nĩko kanene kana nĩko kanini agũkwĩra nĩko kanini. Ta rĩu nyuĩ mũgĩtũtangathĩra mohoro haha TV-inĩ rĩ mũkĩaria ũhoro wa accident iria cihanĩkire rĩ mũtiaragia ũhoro wa ngari iria ciumire Mũrang'a ciakinya Nairobi ciarĩkia thabarĩ. Nĩcio nyingĩ kana nĩcio nini? Nĩcio nyingĩ. No iria cimĩkire accident no cikorwo nĩ cigana? No nĩcio ciaiyũra news-inĩ in that minute twamaka twoiga mĩtino ya barabara ĩihũrĩte. So it is not to mean toni wathi wakora andũ agima erĩ atatũ me in bad behaviors tikuwa society othe nĩguo ĩhana. They were influenced negatively. In fact, my influence was negatively. Tio aige. In a campus, you call young people who are starting out in a crowd. In fact, get a strong youth when you are starting out in a crowd that is misleading you. Tukirĩkĩrĩria hihi kĩhonia nĩkĩ? Kĩhonia kĩa mbere ndoigane open communication. Open communication. Build it. And when you are building that open communication, be patient. Tolerate that child. Tolerate that person. On a room, they are key na muthenya umwe. Kwa even na behavior, they develop na muthenya umwe. You build it. Wabi omenye, mwana wako aragerera gaka. So you sit down, we urie, na uge waku, na skills ciaku, na nĩ hangĩ ũngĩhoya mataro wogonge nĩ getha ũteithia mwana ũyũ ko build another behavior. Number 2 rĩ teach clear refusal skills. Ureke mwana ũyũ gatagatĩ-inĩ ga crowd ahote kũmenya nĩkĩ angiuga no na nĩkĩ angĩhota kuga yes. No influence nĩ andũ aingĩ kana wakorwo arĩ o wiki gatagatĩ-inĩ ka bogi ya watu watano. No we oige no to drug abuse. Oige no to laziness. Oige no to disrespect and disobey. No atari wadu ayuthi ao monaga mefarate ni peaceful demonstration. Tio the makoragwo mabangite, they are ring leaders. Aige makoragwo moima idol magatuĩka influenced na magatuĩka mũtũndũ magwĩkaga makamarũmĩrĩra. We should train and teach this generation clear refusal skills. Tondũ iga kwĩnao mara stand out gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe maragerera. Encourage strong self worth. Reke mwana ũyũ agĩkũra emenye self worth yake, ũritũ wake, gĩtũmi kĩrĩa ombĩirwo eke, reke emenye.
nigetha ona athie muturire to nduri rumanira nake ni aguthie campus ni akwiyethera hostel aikare jana kure kungi reke abe amenye self worth na athie gatagati-ini ka andu maramu influence athie gatagati-ini ka indo iramu influence athie gatagati-ini ka environment iramu influence ni ari imenyaga me I came here to get this and nothing less nothing more I'm getting it. That is self worth. Reke tuge horo to ndrona mathaa maitu ni mathira neno direct ndrona ni nene ta turi kwethera okanya kangi yes nigetha tuke tumithirihe no kamuthia itangenda gutigari ga solution ri muteithie kwi group na the right groups because there are so many groups today na by the way mundu akihitia ni amenyaga gutiri mundu uhitagia te kumenya rahitia gutiri mundu geragira njira ataramenya kuria kumutwara muteithia kumanya the right groups cia kugerera turekeria hau yes ugohoro tu na kiugo kingi muthikiriria wakwa ni ndagucokeria ngatho ni guthikiriria let us learn to help people to be influenced positively na hindigi ngai atwekanya no tugakiona no ra mitambo-ini na Inoro TV na namba yakwa ya thimu ungienda kunyita ni 0116 961 367 ne ngatho muno yes ucio etagwo Ven Nicholas Kahio na ni wega ukiariria ciana citu tondu ruciaro ruo muthe niguo rurire na bururi wa rucio nawe mwirori wakio akanya kau akorwo gitwana ithuĩ ni wega ukinyita maria twagithomithio muthenya wa umuthi tugaga mugi ni mutare na nikio guku gwikwa Inoro na gukorwo tugikiriria hau tucemania muthenya ungi ngiritwa ria konjetagwo ikua wa Boci na mwathiriri na njira ya ciiko nake etagwo Lizo Wainaina nake uria gututerebaga etagwo Karo anyina wa Bisi no tuko mwega na wiroreri mwega.